Thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV netwarikia kumuramura magatheti tuona Njoroge wa Githinji riu magatheti mangi tukamamura mwambiririo ngai wona tukinyaniria njitikiria tuingire nderetine na uyu ni umemerekia murihire ni Farmhold Ventures Limited amu mena indo njaga muno mena project njaga muno mena uhoro mwega maukite naguo rucini goko kwa Inoro TV dena gikeno rucini ngiamukira Martin Kamau kumagwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited odomwe na Wanjiko wa Kariuki ni arugamiriri kambuni eno. Martin Kamau we mwega rucini ndi mwega muno ngarana kuma kwirigana tukoretwo turiega mwathani atumenyereire twakena ne gukora tunashukuru ni ndio goko niguo amutita goko kuma tita goko kuma go Wanjiko wa Kariuki we mwega ndi mwega muno bwana Kamau na ni genete muno muthenya umuthi niguko ndi haha niguo karibu sana na we mwiroreri haria uri no urie kiuria kana ukorwo na mawoni ciothe ni cioke tukorwo tugiciamukira na baitu SMS ni 22488 muthenya wa kiumia mutia githonga muno Farmhold Ventures Limited togu modero na kuigua wira mwega murutete nema ta tuhende tucio ndu wa mundu umwe ucio taiguite aingi ni aria maiguite niguo ni turacokeria ngai ngatho ni tugite kana tukeranira ati tugikinyia miaka 5 nitugukorwo tugicokia guoko na njira ino muthenya wa kiumia nitwathire tukiheana title deed ya nyumba iria tugite tukuheana ya 3 bedroom kuria mwena wa Matu tukimeneana haria JCM andu ingi ni monire uhoro ucio tondu tugaga Farmhold Ventures ithuĩ to kwendia tũĩ nitwendaga kugayana kiria kinini tuona na andu aria matangihota kana matangikinyeria hena andu bwana Kamau ona aikarite atia uhoro wa kuga ni akagia kamucie gake ni uhoro murito muno koguo twaire kanya kau tukimenya ona tutikuhe aria tuwi ithuĩ tukumeneana nigetha eneo a very needy family na nyumba yo mucio cio niguo uri orona haria wikuria mwena wa Matu wikarire kiaine gia 50 by 100 na tutiaheanire no kwi andu maheanaga o uheane twaheanire kindu ona ni no thie mucie toria na njikare na tukiona tukuheana our best it is a 3 bedroom house oguo orona ikarire kia gia 50 by 100 tukihand over title deed ya nyumba yo iko transfer ili tuko tukineana mucie uria mweri uyu ungi officially kuri family area imwe gukorwo ecaguritwo nigetha agie na handu kumana na uria tunyitirirwo ni customers aitu na nikio muthenya wa umuthi ngumacokeria ngatho muno tondu tiganeo makoretwo matunyitiriire tutingihota kuheanira ona gikombe tatharia hau wega Kamau family iria egukorwo ecaguritwo no ecaguritwo atia tuheanire kuria kanitha-ini wa JCM muthenya wa kiumia na kwina needy family nyingi muno kuria makoretwo magiteithia andu wa mbere haria Ruiru he andu metagwo IDPs imagine Ruiru ni kuri IDP riu thini wa family icio hena family imwe royo itwarwo mwena wa Matu andu matari makorwo na kwao makoretwo tentini cia Ruiru na riu tukineana title deed yo tukimihand over gwicira he mbica cionekana ona mutandao-ini cikurite kuo wa Farmhold Ventures Limited nigetha family yo emwe itwarwo kuria courtesy of Farmhold Ventures Limited na client aitu othe tonio matumite undu uyu twike successful uguo family yo egucagurwo ku kanitha-ini ku kanitha-ini yes one need family ineo tungire cagurire ithuire mundu ni etendagi guthie mwena uria aramenya mundu no riu atwirire atiriri tondu twerire ngai twakinyia miaka 5 uthuthuria wikitwo Kamau no nyende orore kambuni ithukaga igikinya mwaka wa 5 ugakorerera hau ni hoge riatera nguo no ni kuga gakoretwo ga process ithiete kiurago hanini koguo mwakinyia miaka 5 ikorwo i milestone nene muno ya kambuni ya real estate so we decided twakinyia miaka 5 nitugacokeria ngai ngatho na kumwira ni wega na gusettle family imwe free of charge mathie maikare nyumba yo twikirite nginya thitima mathie maikare na manjiririe muturire ni tondu uria ngai atwikite ngai amurathime amen Wanjiko wa Kariuki miaka 5 kambuni ya Farmhold Ventures Limited igereire mariku wa mbere nyambe nyongerere hau Martin nauga ni twaheanire nyumba yo on Sunday na tugacokeria ngai ngatho na andu a diaspora ni mahurire thimu nyingi muno na makauga tondu kia kiu turaheanire ni 50 by 100 no tuhote gusettle 2 families
koguo twina mubango wa gwaka nyumba ĩngĩ hau kando otoguo werwo ni Martin nyumba ĩyo ĩna thitima kwĩna maĩ na already mũgũnda ũcio nĩ twendetie ona hena mũndũ wakĩte jamaa wa Mang'u koguo nĩ tũranyitanĩra na andũ a diaspora twake nyumba ĩngĩ hau kando we settle 2 families ũngĩare kũu kama wa Kang'ethe on Sunday Bishop nĩ oririe nĩ andũ aigana mangĩenda guthie matu guikara nyumba-inĩ ĩrĩa and so many people nĩ moire moko kumaanisha nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda go settle maume buroti-inĩ na kwĩna atumia kũu nginya akũrũ makomborete otoguo matinauga IDPs koguo tũgũcagũra 2 families arĩa tũgũ settle kũu na ũhoro ũcio nĩtũkenereire mũno andũ nĩ maratũhũrĩra thimũ gũtũcokeria ngatho noguo niguo kireko kiria tuugire twi 3 years tondu nyumba iyo twakire twina 3 years in business tukiuga twakinyia miaka 5 niguo tukameneana nitugereire maundu maingi no tugacokeria Ngai ngatho ati ni tuhotete gukinya miaka eno na go settle so many families na kuheana title deed since twambiririe mwaka wa 2019 negua asante Martin kama umegode aria mutwendagiria brotire mwendagiria andu niki kia mwanya gikoragwo kuo broti iria twendagĩria andũ no wega ngarana nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa mwanya ithuĩ tũkũheaga we give you value for your money value for your money nĩ kuuga atĩ twakũnengere kĩndũ kĩu atĩ mũthenya wa rũciũ ũngĩroka wendie nĩ ũkwendia ĩna ka interest kidogo koguo ũndũ wa mbere nĩ tũrora location itũ hingo ciothe na nĩkĩo tuoka haha tũkarugũria project njerũ tondũ tuthiaga tukamba tweka ũthuthuria gaitũ kega na tukamenya handũ haha no niĩ ndĩ Bwana Kamau nĩ ngũka na njĩke maũndũ marĩa ingĩbatara gwĩka ũngĩkinyĩra nĩ nguga ndikwendia koguo ũndũ wa mbere nĩ tũrora location na tugakorwo a key factor ya ũrĩa tũreka ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ twendaga kũmenya atĩrĩrĩ ingĩkorwo nĩ niĩ Kamau hĩndĩ ĩrĩa ndonire ndingĩhota kwĩgĩra kanyamũ rĩ na hena mũndũ wĩ harĩa na nĩ iguaga mĩgũnda karĩo ya itonga rĩ ũngĩmũteithia atĩa tugakorwo twĩna flexible payment plan tugakorwo tũrorete mũndũ ũrahota kũrĩha tũbeca tuothe no ũrĩa ũngĩ ũroka agakwĩra atĩrĩrĩ hita makahana ona nona ngaikwĩra atĩrĩrĩ tũtigĩikare haha tũthikanĩrĩrie tondũ tuga Farmhood Ventures we one at a time o mwe kwa kahinda tungihota toguo twauga nĩ twa settle family ĩmwe tungihota ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũteithie ningĩ mũndũ ũmwe tu agĩe na ũikaro kiu gĩuko gĩkeno gitu mũno koguo nĩ tũroraga mũno ũhoro ũcio nginya wa prices ũhoro wa location na ũhoro wa payment plan nĩgetha tũgatigĩrĩra okorwo nĩ mũigithia nĩ get value for his money payment plan wajiko nĩ kuga atĩa payment plan yokaga hena two difference hena mũndũ ũngĩenda kĩaya no kerihe mbeca ciothe na hena mũndũ ũtarĩ na mbeca icio ciothe ena 50 kana 100 koguo nĩtũmũheaga payment plan ya installments either mĩeri 2 3 6 kũringana na mũhuko wa mũndũ ĩyo nĩyo payment plan aya hena ũndũ kama we kugaga no nĩ woka ũcokia project tarutha ici mona project ciĩko thaici tuoka kurugĩria project njerũ harĩa ũguo bara ya gũthiĩ Kitui hena taũni nene ĩtagwo Katutu na hena ĩngĩ ĩtagwo Kabati Kabati ĩrĩtwo Kabati nĩkĩ tondũ andũ aingĩ arĩa makĩte kũu na andũ arĩa macetorire kũu nĩ andũ maimĩte haha Kabati ya Keno koguo nĩ is a mixture of so many Kikuyus arĩa me kũndũ kũu it's a developed area nĩ kũrĩa ũrona TV-inĩ twina project ihutĩtie Rami nĩ kuo gũkũ rĩu kũrĩa nĩkuo Kabati koguo kamũira ũkinyĩte Kabati town twĩ haha thutha on the left project ihutĩtie Rami Bwana Kamau koguo arĩa moragia karami gakaumĩra rĩ nĩko gaka tuoka kũrugĩria mũthenya wa ũmũthĩ karetwo Joy Garden nĩguo ũrĩa harĩa ũrona kanyũmba karĩa twĩ directly opposite koguo nĩ 50 by 100 na tũrawendia na ciringi 350 ma 50 okeya gĩa 50 by 100 na ithuĩ ta Farmhood Ventures Limited tukigweta bei itũ tugwetaga inclusive of title transfer fee koguo no gĩbandĩ KRA pin na passport ũngĩtũrehera nĩ ũndũ wa gwĩka transfer wajera Kitui Road tauni ĩroneka hau nĩ ĩrĩkũ hena Katutu Katutu koguo kwĩtũka Katutu shopping center alafu nĩguo kinye mũgũnda witũ namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrenda
kuigithia na ihenya nä irä namba cia thimå nä 0704 000 333 0704 000 wahora namba ä yo hena andå me ofici harä a Ruiru Doctors Plaza opposite Cooperative Bank na angä me Thika twina ofici ĩngĩ Thika Maisha Heights opposite kũrĩa kũrĩagwo nyama. Bei ĩno 50 by 100 Joy Garden kũrĩa Kitui Road ciringi 350. Bei ĩno ĩtuĩtwo nĩ ũndũ wake nĩkĩ gĩtuĩte bei ĩyo? Why not 500? Why not 200? Why 350? Kiria ki informaga bei wa mbere ni uria mugurite kindu kiu niyo niyo korwo factor ya nene muno na riu tungikihota gukorwo ni tuthiite na tukaria na tukahota kugura mugunda uria na bei njega hatiri bata wa to exaggerate price na nikio turakwira undu wa mbere uria twendaga gwikira ni gukuhe value for your money na nikio thia farmhold project ciothe ugakorerera price itu ithi tondu tutiendaga ati kuga he andu mauga he reke maximize na profit ni twendaga riri mundu uyu woka ri kanyamu gaka ngiuga ni egukendia ri tondu he kindu ingĩendia ũngĩendia mundu akienda kwendia thutha ona wa mweri umwe ri araigua price yo na ni thi gukira uria agurire so we give you value for your money wa mbere na gukuhe ni ta discounted price ni tondu uria na ithuĩ Ngai atũteithĩtie tukona kindu kiu na bei itari iguru muno koguo iyo ni ko factor ya nene muno ya uria kindu kiu kiguritwo yes company ya Farmhold Ventures Limited ni wekaine muno na uhoro wa indo affordable yes uhoro wa kwenderia andu kindu affordable let me ask you 350 ni affordable 300 ni affordable bwana kama huyu 300 ni affordable tondu ndirona icio ni mbeca iria irihagwo ni mundu igoti riri rikirirwo ria ngari ya 2.5% riu koguo 300 thirikari irorete aro mwe kona hena mbeca cia umwe nacio na ni mbeca icingigana kia kuria gwa Farmhold Ventures Limited riu koguo ti nyingi na nikio twakwira atiriri ni hari wina cio ci hamwe na ni hari wina kamubango angiheo ahote gucireha na no wamenya mbeca ici ndona cirangira wega o muthenya 1,000 o muthenya 1,000 mwaka ũgĩthira rĩ wĩna mũgũnda waku by the way that is very true ni ciringi 1,000 o muthenya no menye hena mundu wingiraga hena mundu ukoragwo na saruni handu kana thiaga saruni agathondekwo na njuĩrĩ 4,000 rĩngĩ wiki ĩno ĩmwe ĩno amenya urona nikio tuga ni affordable ukora mundu tocio no afford kia kiu ukore mundu ungi nake muthenya uyu gatuka ariaga ranji na breakfast akiinuka hwaini ngiri hatire neguo riu koguo mugunda ucio ti affordable ni affordable very affordable muthenya wali horo wa njire ya ngirinya ndamba kurora wa njiku no ni ndikire tatira wa njiku kwina maisha kwina life goko na kiria mugunda wa kwa appreciate hana atia kwina life kundu goko bwana kama atumia kou turakorire atumia actually it's true turakorire atumia our next immediate neighbor ne mutumia na newe village elder mweno ucio woria kiuria kia kana kwena live kwena live tondu video ya hituka hau bwana kama unaona nyumba i hau na kurako nyumba njega muno ndakwira ku andu aria masetwete aige ni agikuyu koguo agikuyu magiuma mĩciĩ yao ma travel handu ko develop handu ikoragwo ina ihenya muno nicio bica iria cirahituka haria kwina nyumba cia gukomborithia kwina andu makite kwina ukulima na market price ya kundu kuu ri ni kuma 400 so ithwe twina offer ya 350,000 mugunda ucio hutitie rami tondu ni tuka haha muthenya wa umuthi neguo thengi ni tondu wa gutuhe offer iyo Martin kama mundu no yuria atiriri ndiragura mugunda niki kia ndiragura giake amwe makauga ehanga kaba makagura share ungi akoiga kaba ngure nduthie bara ithukomage and all that tatwire fata wa mundu gukorona gwake fata wa mundu kuona gateri handu Martin kama wa Farmhold Ventures Limited niguo nigagarana ni undu wa kiuria kiu fata wa gukorwo na gateri ingiuga kindu kia mbere kindu twitaga inflation oko ni uguri wa indo na maundu mangi tuonaga urahathie na kiwango kia 6.5
no ũgĩthiĩ ũgũre mũgũnda appreciation rate ya mũgũnda ĩroka gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ 9-10%. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũigĩrĩire mũgũnda rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũkore mbeca ciaku nĩ iteire tore ingĩoire mbeca icio thiĩ ndĩcige bengi na nĩwona inflation rate ũrĩa igũrũ. Koguo mũgũnda nĩ kĩndũ kĩrĩa tugaga waigĩrĩra gĩtigũte na gũte nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũgũkorwo ũragũrĩte mũgũnda wa 300 next year ũkore atĩ ũrawendia 200 no ngore ngari kehũthĩre kĩndũ kĩngĩ no ngore mbeca iria ndĩraigĩte 300 rũciũ kĩndũ kĩrĩa ingĩragũririo mũthĩ 3 kĩrauma 400 meaning inflation iyo na ithe ndĩrona ũrĩa ĩrambatĩra rĩu koguo wĩigĩrĩire he mũgũnda mbeca icio ciaku nĩ kuga nĩ kwambata irambata ti kũgwa iragwa. Koguo ũkĩgũra mũgũnda nĩ investment njega biũ. Njĩrĩga gũthikĩrĩria mũndũ ũngĩ online na akauga atĩ no ti niĩ ndauga ndũkani quote nĩ mũndũ ndĩreroreire online arauga andũ airũ nĩ macakayaga mũno mũndũ akua no araugire it is unfortunate tondũ ithuĩ atĩ tũcakayaga twice nĩ kĩ mũno tondũ mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ atiga na nĩ kuga andũ arĩa angĩ mwena ũrĩa ũngĩ athũngũ arĩa tũkĩonaga ũhoro wao nĩwonaga gũkĩrĩrwo mũno tondũ nĩ makorwo makĩenda marĩkie hau makarore wiru kanyamũ karĩa mũthee aratigire niĩ ndĩrandĩkirwo kĩ so akauga atĩrĩrĩ I think nĩ tũbatiĩ na ithuĩ gwĩciria ũhoro wa create wealth ihoto gũtigĩra ciana ciaku ngarana nacio itigĩre ciana ciao. Koguo ũgĩciria ũhoro wa investment ĩrĩa ũngĩka ũguo tiga mũgũnda ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ njega na nĩgetha atĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa wina miaka 95 kana 100 iria Ngai egũkũhe nĩ ũgũikaranga atĩ tũgoka kũu tweterere maũndũ mathire na tũcoke tuge wiru nĩ rutwo tuone indo iria aragĩthũkomia ciatigĩrwo tuone atiga ciaya cigana rĩu rĩ harĩ ũndũ ingĩenda mũrĩ inyuerĩ mũteithie mũthikĩrĩrie na mwĩroreri witũ nĩguo andũ a mĩgũnda akwendia mĩgũnda nĩ maingĩhire mũno inyuĩ mũrĩ ta Farmhold Ventures Limited mũteithagia atĩa mũgũri nigetha ahũthahũthĩrwo nĩ rũgendo rũrũ atige gũkorwo na guoya wa gũkonwo kĩmbeca atige gũkorwo na guoya wa gũkonwo gĩthimi kĩa mũgũnda tondũ kwĩ mera mũndũ nĩ 50 kwa 100 no warĩkia kũigĩrĩra rĩ wathiĩ ũgakora rĩngĩ nĩ 95 kwa 42 mũteithagia atĩa mũrĩ ta Farmhold Ventures mũndũ akagĩa na confidence atĩ rũgendo rũrũ nĩ rũkũhũthahũtha rwa kwĩgĩra na tĩri ũmwe wanyu no acokie nĩ wega ngarana nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited mĩaka ĩyo tũkoretwo ho nĩ tũkoragwo tũkĩnengereria mũndũ gĩthimi kĩrĩa kĩiganĩire ũcio nĩ ũndũ wa mbere njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ okorwo nĩ ta kũrĩa twakwĩra nĩ 50 by 100 twatwara nyamũ ĩno twatwara gĩthimi gĩa surveyor no nginya mũndũ ũgwĩtwo district surveyor ahĩtũkie gĩthimi kĩu nigetha taitũ ĩrutwo na rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ rĩngĩ ũkore ĩka ĩmwe nĩ ĩrutire tũburoti makĩria ma 8 no rĩu nĩ 50 by 100 nĩ kuga nĩ kanyihĩte na rĩu koguo ũrĩa tũmĩkaga sure nĩ okorwo nĩ ĩka ĩyo ĩmwe yaruta buroti iria ciagĩrĩire 8 hatarĩ kuongerera buroti ingĩ nigetha itikanyihe ũndũ ũrĩa ningĩ ngĩenda ũmenye nĩ atĩrĩrĩ nĩ hakoragwo na points cikoragwo ũngĩthoma taitũ nĩ uga approximate area ũguo nĩ kuga kwĩhetũka hanini na kwĩnyihaga hanini ũguo nĩ kaũndũ gakoragwo karoretwo nginya nĩ mwena wa thirikari nigetha hangĩgĩa na ka margin of error gatihetũke gakĩrie ĩrĩa acceptable nigetha taitũ ĩkĩrutwo ĩkorwo ĩiganĩire ũrĩa ĩrĩtwo nĩyo. Koguo twĩta Farmhold Ventures Limited we have our surveyors aitũ ti mũndũ wa gũthiĩ kuoerera nĩ ũkarehe surveyor ũrĩa mũhetũkie nĩ thirikari tondũ andũ nĩ mahĩtagia hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩtwo mũndũ tondũ nĩ ũiguaga nĩ gũthima mĩgũnda na nĩ kũrĩ andũ atene mathimaga nginya na rura ono mathimaga no rĩu nĩ kuga margin of error nĩ nene mũno angĩ mahũthĩra tũnyamũ twĩho twĩtagwo handheld device ũiguaga gakoragwo na error ya mita 3 no ũkore ũrĩa arauga we nĩ 50 by 100 no kanyamũ karĩa ahũthĩrĩirwo nĩ kateire measurement cia mũgũnda ũcio koguo nĩ ũkagĩa na surveyor ũrahũthĩra macini atĩ arũgamio ũguo atĩ margin of error no ĩkorirwo nĩ inji 2 3 ĩrĩa acceptable yes koguo twĩta Farmhold we make sure atĩ nĩ wagĩa gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire yes Wanjikũ ĩno ũndũ ũngĩongerera ũgĩtũririkanagia namba ya thimũ reke njuge we give you value for your money
ndio na gikuyu guo kugagwo atia value for your money tutinge kuhe kindu kinyiheire mbeca iria turagwitia ni tuheaga mbeca cia kuriri one uria wagirei uguo niguo tu focus saga naguo haria Farmhold Ventures Limited ithuĩ tugaga we give you value for your money namba citũ cia thimũ njokere rĩngĩ nĩ 0704 000 333 0704 000 333. Riu ri guku mwagwita Joy Garden niki Wajiko wetwo Joy Garden niki we sit down as Farmhold Ventures Limited. We come up na ritwa rigiria riega riguguciriria mugunda ucio na ningi hari ori to ningi ndungikihe mugunda ritwa riuru ukwenda ritwa riega riria riku haya Joy ni gikeno kwina gikeno guku ungirora mbica iria bwana Kamau ni ukuona kuria ti kundu o uguo kwina riri kwina andu kwina security ni kundu kwega fiu ne 350 350,000 Kenya shillings kia 50 by 100 ne ngugura na njake Kamau material ci hakuhe nicio iria thitima aria ne andu mekuria icio ni ngari kwina transport kundu kuria ni kundu kugura na wake na turagwita Joy to ndungikonaga buroti kahutĩtie bara ukona kĩeha tondu no kigwa ni mboekire ukumona gate wajie kwirorera mitokaya kĩhĩtũka ukanina stress koguo ni mugunda mwega na ni mugunda wa gikeno o uguo turauga tondu ni mugunda na ithuĩ tuthiĩte hau na tukona ni ma wi handu ha turehete customer ni egu create even another opportunity tondu uria migunda teyo ikaga ihinguraga nginya andu mundu agathia kagia na idea na kanjiriria wira handu hau so it creates new opportunities kuri muigithia na nginya kuri andu aria maraikara hau hakui koguo ni mugunda uguteithia andu ingi mundu uri ukuhota kwigira gacemu hau mwina kungi mukwenda gutwitira kana guku ni kuiganu Joy Garden kwa umuthi project bwana kama utwina cio nyingi twina project ingi kuria Makutano etagwo Heritage Garden iyo ni 50 by 100 turamwitira na 300,000 ma 95 395,000 for a 50 by 100 na bei iyo tukauga bado o ringi gacokera bei iyo ni inclusive of title transfer fee koguo kuria Makutano turiona buroti Heritage Garden 50 by 100 na bwana kama ukuria Makutano tutwaraga andu o muthenya oka kiroko woka thaa 8 ni handu ni ndrona ni dual carriage so kuma Ruiru guthie tuthiana around 2 hours guthie na gucoka koguo tucerere umuthi office-ini citu kana hore na beyo 0704 000333 niki ngukora kia mwanya igitwara menye guku ni kwa Farmhold Ventures Limited ti kwa andu angi ngukora ki migunda itu yothe bwana kama utokoragwo twirigeire na post citu tukorwo even tuhakite color itu ni blue and white koguo ni twikirite fence na tugekira gate main gate na tukandika hau Farmhold Ventures Limited na namba citu cia thimu Makutano ni ukuingira kundu guothe hatire fara tutari na project citu ciothe cioikaine na color ya na netu fencete na twina gate na namba cia thimu na project name neguo good Farmhold Ventures Limited mwina miaka 5 kuma mwambiriria na muthiete karugendo kega na undu wanyu mwega nyonete ni uhoro wa affordability mwina meciria mariku ma miaka eno ingi 5 kwa hinya wa Ngai miaka 5 iroka mbere itu twina meciria wa mbere wa gukorwo na project every county thini wa bururi uyu witu wa Kenya undu ucio ungi wa keri ni tukoretwo tukienderia andu a diaspora through social media muno no ri mubango uria twinaguo ni gukorwo tukimakora matura-ini mau mao o handu haria mari koguo andu a diaspora twina good news ati ni tukwanjia guka nigetha tumukore mĩciĩ-inĩ yanyu koguo Farmhold Ventures Limited nĩ tureciria uhoro wa project iria twina cio ciothe na uria tugukorwo nginya twathiathia hanini tumenye kana mwagura kia kiu ri na ni urenda gwakirwo ri
kana nĩ tũrĩnyitanagira ũgakĩrwo koguo twĩna mĩbango mĩega mĩaka ĩngĩ 5 ĩroka kwa hinya wa Ngai tondũ nĩwe ũtũhotithagia nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ na gũtũma nginya mũndũ ũrĩa waigua ndangĩhota kwĩgĩra na kanyamũ egĩre na Farmhood Ventures Limited na ngarana nĩ ũndũ woguo hena ũndũ ũngĩthiĩ ũguo ũriganĩre twĩna Father's Day mũthenya wa Kiumia Sunday no nĩ Father's Day nĩ mũthenya witũ na nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũbatiĩ ona ithuĩ tũcereke kũbũ kidogo tondũ rĩrĩ atumia akĩrĩ o mekagĩrĩrwo ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ Mother's Day ndakwĩrire nĩ twathire na tũkĩrugũria Zawadi Garden harĩa Matu na atumia magĩũka na njĩra nene na tũkĩmatuga mũno rĩu nĩ tũrenda na fathers mũthenya wa Saturday na nĩguo mũthenya wa rũciũ moke nĩgetha onao tũgĩe na kĩririkano gĩa Father's Day mũthenya wa Mother's Day reke ngwĩre kũringana na ũtuĩria kũhũthĩra bilioni 34 mũthenya ũcio na kũgũra mahũa no mũthenya wa thuri ũrĩa wokire mĩaka 40 after twacerehekea Father's Day thutha mĩaka 40 nĩguo kwaririkanirwo nĩ kũrĩ mũthuri athuri acio nĩo ndĩrenda rita rĩrĩ tũmaririkane bwana Ngarana nĩ tũraugĩte atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa Father's Day ĩno ĩkiumia tũkũmaririkana atĩ ũkwenda tũmekĩre atĩa Ngarana niĩ ndĩrenda tũmekĩre kaũndũ kega fathers arĩa me hau kana mũndũ ũrenda gũtreat his father or her father nĩ ũndũ wa Father's Day kana husband tondũ ona ithuĩ no twendaga gũkĩigua tũrĩ o kuo ta imagine nĩ maita maigana surprise agwo twetagĩrĩrwo o tu surprise andũ ona rĩmwe nĩguo njũkĩraga tene ũngĩkorwo wĩ hau na no ende nginya gũ surprise Kamau akayathe ũmwĩre ona nĩ ũkũgũrĩra gaburoti na Farmhood Ventures Limited mũthenya wa rũciũ ũngĩhũra thimũ ĩno itũ ya 0704 00033 tugakũnengereria Joy Garden na 295 aya mũthenya wa rũciũ Joy Garden nĩ weheria fathers nĩ ndĩranyita weheria bia nyingĩ nĩ ũndũ wa rũciũ andũ arĩa megũka nĩ ũndũ wa Father's Day nĩgetha ona athuri ta makareke maigue onao nĩ mendetwo gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo onawe Ngarana nĩwendete 295,000 nĩ twauma 350 nĩ ũndũ wa Father's Day 295,000 brought ya 50 by 100 Joy Garden na mũgũnda ũcio ndũhutĩtio brought ona ĩmwe hũra thimũ oro rĩu umere niĩ ndĩrenda kwanja kambere 0704 00033 ũhoro ũcio nĩ wa gũkenia Wanjikũ ũhoro ũcio nĩ wangenia tondũ hatirĩ hĩndĩ tũngĩũka haha tũhe Mother's Day a good offer na tũrekererie athuri aitũ baba aitũ koguo we wĩ hau wĩna mũthuri we wĩ hau wĩna your dad your boyfriend tafadhali hũra thimũ ya 0704 reke mwaka ũyũ ũtuĩke wa mwanya he mũndũ ũcio special kũrĩ we na athuri othe arĩa matungataga bamĩrĩ cianyu twenda kũmũcokeria ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũĩ ti hĩndĩ ciothe mũthuri acokagĩrio ngatho. We want to appreciate you and happy Father's Day in advance. Asante thengi mũno Wanjikũ wa Kariũki ndiramũrora ngona mũrĩ andũ ethĩ mũtirĩ iteku Farmhood Ventures Limited mũngira yuthi atĩa aya marandĩkwo wĩra tanake arona gũkũ kwĩna anake angĩ mũno maroirwo tondũ koroni nĩ ndarĩ na mũndũ kũnjĩra rĩrĩa ndoirwo gũkũ tondũ ona ndokire ndĩ o mũnini ndingĩitangĩire ngara iha akaundu kau dirikana ngaigua ũru ta tũtarai o mũndũ ũrĩa ũngenda kwĩra yuthi anake amaranjia wĩra ta Denzel aumĩte o Kirinyaga ũyũ ũratuana kamera gũkũ anjia kũrĩhwo tũbeca twake rĩ ekĩrage makiri haha rĩ mũngĩmũrekage atĩa na mbeca icio nĩwega Ngarana nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa anake ta Denzel na arĩa aingĩ mũno maratũthikĩrĩria nĩ ngoretwo ngĩma-challenge ngamera wa mbere mbeca nĩ imenete inegene mũno na nĩ ũraga ũngĩkorwo wĩ ũramĩtwarwo handũ ha inegene nĩ ĩtendagi kũũra na nĩkĩo ũkoraga nginya bengi volume gakoragwo thĩ ũtikorwo ndũngĩkora gwĩkĩrĩtwo tarĩ kũrĩa tũgĩthiaga ikeno ka volume ga bengi ona mũkĩona nĩ kanini gethĩ rĩu wa mbere ciringi wamenyita rĩ ndũgathiĩ kũmĩnegenia anjia kũmĩinvest immediately wanjia kũmĩona na ũmenye ũndũ ũrĩa bani ũngĩonereria tũbeca twaku investment ta magandũ menyaga kũrĩa ũrĩrutaga mbeca tondũ mbeca nĩ itendaga gũka harĩa iramenyererwo no harĩa iranangwo
nĩ ciũraga na rĩu kĩeha nĩ atĩrĩrĩ wagĩcinyita wĩ mũnini hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ gũcibatara hĩndĩ ĩrĩa twana tũkire ũkorere nacio nĩ ciora tondũ nĩ inegeneire mũno kana nĩ itwarĩte kũndũ ikanegenerwo ikarakara wa mbere koguo mwanake mũnini hau mũirĩtu mũnini hau we have an opportunity ũke wanjĩrĩrie investment no menye atĩ okorwo nĩ wendaga gũkena gũtirĩ mũndũ ũmenete gũkena no ndũngĩgĩkena ũmũthĩ wĩcirie atĩ wakena ũmũthĩ nawe next year ũgakena oro ũguo invest as early as now na tondũ ũngĩhota gwĩka ũguo ndĩrenda kũimagine mũndũ woete gaburoti ga 295 Joy Garden after 10 years ndĩrenda kũimagine rĩngĩ na mĩaka 25 Denzel ĩnĩ ploti yo thutha wa mĩaka 10 nĩ gakorwo na milioni cigana angĩka atĩa ena mĩaka 35 anengeretwo milioni 5 it's food for thought koguo no ahũthĩre mbeca icio arakorwo akinyita thaa ici akene o rĩu no amenye akena o rĩu nĩ kuga a postpone kana eheria gĩkeno agĩkanakena rũciũ koguo kaba postpone ũmũthĩ nĩguo agakena rũciũ na kwanjĩrĩria investment as early as now na njia na Farmhold Ventures Limited Wanjiko no nyongerere ũndũ njuge in life opportunity twĩragwo comes once koguo right now youth twĩna knowledge kwĩna technology nĩ ũkĩte gũcenjia maũndũ taruta Denzel hare ndramenya social media teno gũtiarĩ TV gũtiarĩ social media thaici andũ nĩ mara learn through so many platforms koguo ta youth rĩ twĩragwo nĩ andũ akũrũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ koguo wagĩrĩirwo nĩ invest right now nĩ ũndũ wa baadaye no ngĩthikĩrĩria mũndũ mũkũrũ thaa ici wĩna buroti kũndũ taũni-inĩ na kĩ ũngĩmũria atĩnire handũ hau atĩa akwĩraga nĩ Ngai na rĩrĩa arĩ mũnini nĩ arutaga wĩra na kĩo na persistence na resilience koguo harĩa hothe mũndũ arĩ wĩra-inĩ ruta wĩra na kĩo na wambĩrĩrie kũinvest na namba nĩ yo twamwĩra 0704 000 ũka twambĩrĩrie jani nawe na one day nĩ ũrĩheanaga story ya ũrĩa wambĩrĩirie na ithuĩ Farmhold Ventures Limited. Mũno nĩ gũtambũra andũ akwa kũrũ andũ a Ngogoyo nĩ hinya mũno Ngogoyo hĩngĩce mũndũ tũkĩrĩkia rĩ ta njĩra mũirĩtu hena irĩtu maugaga niĩ ngakĩhika ndakĩgũra mũgũnda nĩkĩ ndagũra kĩa nĩkĩ na nĩ ngahikio nĩ kama bwana kama gwĩciria notion ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩgĩthiraga tondũ no ngĩrora bara thikũ ici tũkari twega twĩna irĩtu na atumia koguo o ũrĩa ndauga technology nĩ ũkĩte gũcenjia atumia let us support our husbands ũguo tauga Father's Day atumia ũkai surprise your husband na ndũkanauge atĩ Kamau nĩ akahikie kana Njoroge kana ũrĩa ũngĩ have your own thing bwana Kamau marriage thikũ ici irathũka nĩ ũndũ wa financial stability na ũngĩkorwo wĩna nĩ ũraruta wĩra na kĩo atĩ mũthuri arĩha rent nĩ ũkũrĩha mũirĩtu na wĩke shopping marriage tends to be more spicy na nĩ gũikara tondũ life nĩ nĩ ambatĩrĩte mũno maisha nĩ magĩte goro koguo ngĩa gũ support mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũhinyĩrĩrĩka na nĩ gũkorwo na ngucanio mũno so support your family support your husband thengi mũno Ngarana Kamau seconds 30 na ndũgakĩrie ũkiugaga ũhoro no tũririkanie namba cia thimũ ndagĩka nĩ ciathira nĩ ũndũ wa athuri acio twauga ona harĩa marindi tũkamahe half an acre with 180,000 nĩ ũndũ wa Father's Day na tũtigacokera ofeno rĩngĩ nĩ tuoyete portion tũkageno nĩ ũndũ wa Father's Day twĩta Farmhold Ventures tũrenda kũmenyekana na nĩ twa support our fathers na no nyende njuge atĩrĩ he mũgambo thikũ ici ũratrend andũ aitũ ndamũhoya atĩrĩrĩ andũ aitũ tũtikanaririkane ningĩ nĩ twaheirwo opportunity ya investment tũkĩrega andũ aitũ Ngarana nĩ njũĩ no ũririkane thauti ĩyo ndamwĩra nyumũrĩte no nyuĩ andũ arĩa Farmhold Ventures Limited mũtiũrĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire asanteni sana 0704 000 mũke kũrĩa wa Farmhold Ventures Limited asante tũgũkinya hau na nĩ ndathoma kaũndũ Martin Kamau na Wanjikũ Kariukia Farmhold Ventures Limited atĩ mbeca
itiendaga inegene Itiendaga mbeca itinegenagirwo Wambugu witu Yes. ndukahuragire mapararira rucini Niguo titaguko kuma titaguko kumagwo. Asante.